Ene mĩciĩ makĩria ma 50 ĩrĩa imomoretwo mwena wa Nkoroi o Gatarongai kaunti-inĩ ya Kajiado makorokete wabici-inĩ cia komishoni ya mĩgũnda gũtwara mateta mao kuona matiramũkĩrĩte marĩhi mbere ya umomori ũyũ, amwe makiuga matigĩtwo matarĩ kĩndũ. Nikifika around 4 because nilipata call 3, I was in Ngong Town. It's quite a distance. By the time nilipata motorbike ni organize nikuje, tulipata nyumba imebomolewa, haina milango, haina mabati na haina dirisha. This is a decision that was made to evict people who have not been compensated out of their private land. So I want to register that I'm disappointed with that process, and the decisions should have been more humane. Aikari aya magayanĩtio na ikundi ithatu arĩa marĩhi mao marĩ thĩ wa ciringi milioni 10 magĩtuĩka nĩ makambĩrĩria kũrĩhwo kuma rũciũ. The category above 10 million is the one that we say that we start processing next week, because we had not been given the authority, but from the meeting we have agreed that we will start on that from next week. Na kuona nĩ gũkoretwo na ngucanio igũrũ rĩa mbeca iria mĩciĩ ĩmwe ĩbatiĩ kũrĩhwo, NLC ĩkĩranĩra gũthũrima mathogora marĩa mĩciĩ ĩno yaigĩirwo werũ. From our end as a directorate, we have constituted a working group of valuers who are not involved in the valuation of SGR Phase 2A. So we'll sit down, review the valuations. Kũrĩ ona marĩ na ngucanio cia kĩmũciĩ iria igũthiĩ na mbere kũritũhia mũtaratara wa kwamũkĩra marĩhi. Dispute kisha tutanini, at least tupate padi ya pesa za kutoa hizo makaburi na pesa angalau ya kukombolea hata mama kama ni nyumba. No na aikari aya makiunanagira njung'wa na NLC no maraigua kĩhoto kĩao nĩ kĩragararirwo. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte no gweterera kuona kana komishoni ĩno ya mĩgũnda nĩ ĩkũhingia kĩranĩro kĩao nĩguo mahote gwĩcokanĩrĩria na kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.